ni siasa kwa ria nene muno ikorwo siasa ya kuruta wira na njugaga ni siasa ya ku add value na ni haria ndi ni ngoragwo ni andu kinya twathika ngoragwo ni andu kinya o kundu kuingi muno tondu wira uria ndutaga wa Macadamia ni njaragia na andu aingi muno kuma ha mathiete o Meru ni gukora kinya border shades ni thoreka kinya border shades cia Jago Foundation ukuikora Meru uikore Kiambu uikore kuria kungi no riu ta wiki ithatu thiru kana wiki igire thiru ni ngoretwo na kiha muno tondu ndirakora ndathondeka border shade handu na ni anake maanjitia ugakorwo nake mundu ungi aroka akamumona border shade iyo akamihura hura utuku kwanza aroka hindi ya COVID kwanza akamihura hura utuku athukangia mabati agacoka agakua cuma nikiuria gakona atiriri ni tondu ni ndetio na anake ri na ndathi ndathondeka border shade iyo ri ni ndiratwara border yakwa ngaiga hau ngahuthira ka border shade kau kana ni anake ri tuciarite aria marethero boco ni marahuthira ka border shade kau nake mundu ungi uri areciria ndiwe kana areciria atia tondu ucio ti mundu kina kiego kiega agathi akamomona border shade icio agatigana kiario ini gakiuria tiriri surely ona gikorwo imona ciatha kana wikiria kingiri kotangia bayero ugia tiriri mwana ke urahuthira border shade ri no akorwo mwana wakwa no akorwo mwana wa mware wa maitu niki kingituma ndimuhurira border shade no tugwo riwa-ini uguo njugia tiriri ni ndirakumireria muno andu aria mararuta mitugo eno na ndiraigua no andu a thirikari tondu marathi kumomona nyamu icio na ndio cia thirikari njuga ni ndiramenereria muno mitugo iyo no uguo na mundu ucio reka uguo wamenye Ngai ni arakuona tondu ucio ndu ina mahitia muno. Number 2 ona ndakunyita ngukwera ikinya inene muno ya thirikari na gutira makania we kana we urugamite ha thini wa thirikari gutiri nawe igoti-ini oiko wina tubeca twaku ri ukatuteithia na kiaya na iritu aya kumokiriria miturire yao tiga gutuika agent ya guthukia na kwananga na kuonoha.